makiuga kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria iria ciumanaga na kĩgĩna gĩkĩ nĩ cia ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ, noguo gũteanĩria kĩgĩna gĩkĩ angĩkorwo arĩ ũgwati mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ici. Mbeca icio wona cio nĩ thirikari cokire Ministry of Education kana irorio kũrĩa ikororio mumenye mbeca icio nĩ ciora, no cio nĩguo mũico wa gwaka irathi, ũcio nĩguo mũico wa kuona basarĩ thĩinĩ wa Kenya. Nĩ ũndũ wa ũguo no nyende kũria aciari othe makorwo me front line gũka support NGCDF ithie na mbere. Turahoya maũndũ maya twĩ gũkũ ithuĩ ta andũ a disability tondũ NCDF nĩ rehete kĩndũ gĩtagwo inclusivity thĩinĩ wa society. Nĩguo tũrenda tũkorwo thĩinĩ tuheo kamweke ikorwo thĩinĩ. Nĩ tondũ niĩ ndĩ beneficiary ya gũthomithĩrio ciana nĩ CDF. Na another thing, rĩrĩa gũtarĩ na CDF gũtiakoragwo na irathi. Thaa ici nĩ tuonete irathi nyingĩ mũno, ona tiria ciakĩtwo thaa ici nĩ mũbunge, nĩ ciakĩtwo na CDF. Na uguo nĩ tũrahoya mũno thirikari ũhoro wa CDF ndũgathire, macokerie ambunge CDF na nĩgetha mathi na mbere na gũteithia ciana. Igũrũ rĩa NGCDF kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo ambunge atumia kĩa ngabu nĩ kĩngĩ kĩendekithĩtio kũgathĩkwo gatiba-inĩ. Gũkũ watho ũyũ wendekithĩtie nginya kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa kũhotithagia maseneta gũthũrima ũruti wĩra wa magavana. Nĩ mangĩka amendment either through the Senate bill ĩyo yothe hamwe my enact Ward Development Fund ĩrĩa ĩngĩkorwo he ũteithio mũno tondũ the unit area nini piu ya devolution thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ward constituency, na korwo ward no ĩkĩrĩrwo hinya no tuone ũthii wa na mbere mũingĩ na ũrĩonekana gũkĩra constituency. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru mũrũgamo umota ũyũ aikari makĩnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ, makiuga gũteanĩria NGCDF kũngĩkorwo kũrĩ ũgwati mũnene harĩ ũkũria wa matũũra ũrĩa wĩhokaga kĩgĩna gĩkĩ na njĩra nene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte. No ndĩtĩre kĩgĩna gĩkĩ na nyendekithie makĩria tondũ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩkinyĩrwo na kĩngĩkĩrĩrwo makĩria nĩkĩo gĩgũtũma nginya ona mĩyuthi ĩtarĩ wĩra ĩhote gũkinyĩrĩka. Kĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩhutagia Wanjikũ makĩria mũno kũrĩa thĩ kũrĩa andũ aya ake wango gĩkĩ gĩa thĩ kũrĩa macinani kĩkĩ nĩyo gĩkorwo gĩteithĩrĩria andũ acio sana ta rĩu uchumi ũkoretwo wĩthĩ ũguo. Ũguo ni no njuga ona handũ ha kũninwo kĩongererwo nĩ gĩkĩrwo katiba-inĩ. Kaunti-inĩ ya Embu ambunge Mũchagi Karemba wa Runyenjes na Gĩtonga Mũkũnji wa Manyata nĩ matongoririe mĩhang'o ĩno icigo-inĩ mbunge ciao kũrĩa matarĩirie kĩhĩri kĩa mogarũrũku ma ũthii wa na mbere marĩa maumanĩte na kĩgĩna gĩkĩ, noguo bata mũnene wa gũkĩgitĩra kumana na mĩhĩnga ya kĩwatho ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩire mahinda kwa mahinda. Wakati ililetwa hii CDF imeweza kusaidia watoto wengi na wameweza kusoma kwa sababu kumekuwa na ile kuna shule zile za kwenda siku kirudi nyumbani, na imesaidia watoto wengi sana na wameweza kupiga hatua mbele katika masomo. Mĩhang'o ĩno nĩ thire na mbere nginya kaunti-inĩ cia Murang'a, Nyeri hamwe na ingĩ kũrĩa mũrũgamo wa atongoria na mũingĩ umota ũyũ wa gũtetera kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akomithĩtie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mehĩtĩte kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, akiuga marahunjia rũmena na mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ na matirĩ na kĩoneki gĩa gũkũria bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu president nĩ ateteire itua rĩake rĩa gũkuruhania atongoria kĩama kĩa ODM ndundu-inĩ ya kĩama minister kũgerera thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri, akiuga ekire ũguo kuona thirikari yagĩrĩire gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ gũthingata mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Mũthenya ũmwe thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro gũtũngana mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na kwĩhĩta nĩ mekũnyitana nĩguo makahota gũkũra president William Ruto kuma wathani-inĩ kũgerera gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũmũthĩ president Ruto nĩ akũmithirie atongoria aya. Sasa nimekubaliana na yeye. Ruto ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza augĩte atongoria a mũng'ethanĩro nĩ andũ eyendi na marahunjia muku rũmena na njatũkano cia kĩndũrĩrĩ nĩguo kũgĩkania mũingĩ wa bũrũri mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Kuna watu wengine wanataka kutuelekeza kwa mambo ya siasa, wanaelekeza sisi kwa mambo ya chuki, wanatuletea migawanyiko, wanatuletea ukabila,
Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Niongerire kuga matire na kioneki kia uria mangiagirithia miturire ya muingi ona kana gukura kwa utonga wa bururi o tiga kuhura thirikari yake na tafarira ciayo. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze njaa. Hawa vijana wanataka kwanza tuwapangie ajira. Sisi tunataka kuunganisha stima kwanza. Uvuvi tunataka tuendeleze kwanza. Mambo ya ICT hub tunataka tujenge kwanza. Ngojeni wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. O president yateteire itua riake ria gukurania atongoria ya kiama kia ODM thirikari-ini akiuga ekire uguo ari njira ya kunyitithania bururi ateguthingata mirugamo ya giuteti aria mang'ethanagira nake, akiongerera kuga undu uyu ni warakaririe gicunji kimwe kia atongoria aria maramuhura kwa ihinda riri. Nilikubaliana na baba, tukasema tuunganishe Kenya, tukasema tuangamize mambo ya ubaguzi, tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya chuki. Ati kuna watu wengine wanakusanyana pale ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance, ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Hede ya icera riri president yaruguririe waki wa farafara thoko undu umwe na tafarira ingi cia thirikari guku akiranira kugacirithia sekta ya urimi wa igwa niguo gutigirira muingi wa gitaru kiu ni waguneka kumana na urimi wao. Hede ya mucemanio wa ira uria uratafanirio mwena wa Wamunyoro kaunti-ini ya Nyeri, atongoria Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua gatagati kangi ni mareranĩire gukarugamia muhũranĩri ũmwe wa giturwa kia president uria ukang'ethana na President William Ruto mwaka wa 2027 ambao wanalipwa na serikali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Maafitha atandatu a borithi a ruhonge rwa KWS na aria marakuruhanio na kura kwa mutegi wa thamaki Brian Odhiambo meguthii na mbere na guikara njera-ini nene ya Naikuru nginyanagia tariki 12 mweri uyu riria igoti rigakinyaniria kana ni makarekererio na bodi kanasha. Mawakiri a Brian Odhiambo ni moire ihinda iraya gutariria igoti gitumi kinene gia ekwirwa ya kuhingirwo na kuregana kumana na itua o riothe ria kurekererio na bodi. Mucirithania wa igoti ria Naikuru Kipkirui Kibelion niranĩire gukaheana itua riake mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia giukite. Nyote mnaelewa Kiingereza? Nakuru East Sub-County, Nakuru County kwa pamoja na kanyaga tuko tayari. In the event my clients are released on cash bail, there is a likelihood of interference with the witnesses. Your Honor, from a cursory perusal of this affidavit, court will note that these are mere averments. They are not substantiated. There is no any tangible, real, actual evidence that has been placed before court to support the averments that my clients will interfere with the witnesses. May 2025 at 2:30 p.m. In the meantime, I direct that the defense be supplied with witness statements and all documentary exhibits to be relied on by the prosecution. In the interim, the accused person shall be remanded at Nakuru GK prison. Tumeweza kupinga vikali kupewa kwa hao askari watoke kwa dhamana, na tumesema kwamba hao ni askari ambao wako na uchuzi mkubwa sana, ambao waweza kusumbua mashahidi, au ni askari ambao wanaweza kusumbua familia ya Brian Odhiambo ambaye kwa sasa amepotea. Na tumeeleza mahakama vile vile kwamba mashtaka ambayo yamo mahakamani,
mashtaka ya kuteka nyara mtu na kumfanya mtu apotee ni makosa, ni mashtaka ambayo yanahujumu sheria ya kimataifa, International Criminal Law, na ni kinyume cha sheria ya International Crimes Law, ni kinyume ya sheria ya Rome Statute. Kwa hivyo ni mashtaka mazito sana kulingana na sheria ya kimataifa na sheria ya Kenya. Thamwe na ndagika 26 niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu matũra-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ ona cihanda thaa 3 gũtambũrũkĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ Maina Kĩhumo nĩ ethagathagĩte nĩguo akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa nditimũrano, tabarĩra ya nditimũrano. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra ĩno na hwainĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangui wa Mwangi. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. It's back on the table and it could change everything.